Ũngĩmenya atĩa atĩ kĩoneki kĩrĩa wĩnakĩo kiumĩte kũrĩ Ngai? Ũkoretwo na ũndũ ũyũ kiumia o kiumia, ũkĩrota, ũkabanga, ũgathondeka, ona ũkona ũriumĩrĩra ha. No thutha ũcio, mũthenya ũgathira, ũkarigwo nĩ ũtiganu wa kĩoneki kuma kũrĩ Ngai kana hihi no rĩciria rĩega uma narĩo. Ngai atũmbire na agĩtũhe hinya na kwoguo no kũhoteke ũe na rĩciria rĩega rĩtoimĩte kũrĩ we. Ta rekei tũrore ũrĩa tũngĩmenya kĩoneki kiumĩte kwĩ Ngai na to rĩciria rĩega. Wa mbere, kĩoneki kiumĩte kũrĩ Ngai nĩ kĩnene. Maita maingĩ rĩciria rĩega riumaga kũrĩ mũthondekere wa rĩciria rĩa mũndũ, na angĩkorwo ũũ nĩguo kũrĩ, nĩ raithi gwĩtuĩra meciria-inĩ maku atĩ kwĩna ũgwati. He maũndũ matatũ. Wa mbere, we ndũrĩ mũndũ wa bata wa gwĩka ũndũ ũyũ, ikara thutha. Wa kerĩ, mathabu maku ti mega, ndũngĩhota. Wa gatatũ, ndũramenya ũrĩa ũreka ũndũ-inĩ ũyũ, ndũngĩtoria. Ngai atũheire hakiri, ena gĩtũmi na nĩ arenda tũcihũthĩre. Angĩkorwo rĩciria rĩaku nĩ ihũthũ na rĩtirĩ ũgwati-inĩ, nĩ wega kũhoya kuonio njĩra nĩ Ngai ndũgakorwo ũrĩa ũreka ti kĩoneki kuma kũrĩ Ngai kũrĩ we. Kĩoneki kuma kũrĩ Ngai kĩorotaga Ngai. Rĩrĩa mũndũ agĩa na rĩciria rĩega, kwĩrirĩria kana kũgĩa na mwĩgatho nĩguo ũndũ ũrĩa ũkaga na mũndũ ũrĩa wambĩrĩirie ũndũ ũcio. No rĩrĩa waheo kĩoneki kuma kũrĩ Ngai, kĩoneki gĩkĩ nĩ ũndũ ũtangĩhotekire gwĩkĩka na ũmũndũ. Meciria mega me moiki no ma kahinda kanini, na nĩkĩo Ngai atwĩtĩkagĩria tũnyitanĩre nake na kũrehe meciria maitũ mĩbango-inĩ yake atũbangĩre. Ũngĩkeigua ũkĩona tarĩ we wiki wĩĩkĩire ũndũ, na wambĩrĩrie kwĩyambararia na gwĩtĩa nĩ ũndũ wa rĩciria rĩaku, rora wega kana gĩkĩ nĩkĩo kĩoneki kĩa Ngai harĩ we. Wĩririkanie atĩ we na rĩciria no rĩciria wĩnarĩo, na ũreke Ngai eke kwenda gwake. Rĩrĩa wambĩrĩria gwĩciria atĩ we wĩ mũcori na nĩkĩo ũrona baita ya ũtoria ũrĩa wĩnaguo, ũkaririkanaga ciugo cia Paũlũ. Akolosai 3:17 ĩroiga, maũndũ mothe marĩa mũrĩkaga na ciĩko kana na kwaria, mekagei rĩĩtwa-inĩ rĩa Mwathani Jesũ, mũgĩcokagĩria Ngai Ithe witũ ngatho nĩ ũndũ wake. Ririkana atĩ nĩ Ngai ũkũhete meciria maya, hinya na ũhoti. Nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũheo ũgoci. Hĩndĩ ciothe menyaga atĩ ona kũgĩa na rĩciria rĩega nĩ kuma kũrĩ we, o ũcio wĩ igũrũ mũno, ũtũĩ mũno kũrĩ ũrĩa tũngĩciria. Kĩoneki kĩega gĩtwaranaga na ũma. Ngai atũthondekeire tũbangage, tũrotage, twakage, tũmbage, tũtongoragie, na rĩmwe tũmenyage kana rĩciria rĩrĩa twĩnarĩo riumĩte kũrĩ we kana ca. No ũyũ nĩ ũndũ mũritũ mũno harĩ mũtongoria. Mahinda mangĩ rĩrĩa ũtarona mbere meciria-inĩ, rũgamaga na ũma. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩa? Nĩ ũndũ ũrĩkũ wĩna ũũgĩ kĩroho-inĩ ũrĩa ũngĩcaria? Thimo 19:20-21. Thikagĩrĩria kĩrĩra ona ũtaaro, na nĩũkũũhĩga. Andũ mebangagĩra maũndũ maingĩ, ĩndĩ kwenda kwa Mwathani nĩkuo kũhingaga. Rĩrĩa ũreigua ũkĩenda kũmenya kana ũndũ hihi nĩ rĩciria rĩega na kana nĩ ũndũ ũkonainie na kĩoneki kĩrĩa ũhetwo nĩ Ngai, caragia ũũgĩ. Caria ũũgĩ ũgerete mahoya-inĩ, ũgerete gũthoma maandĩko-inĩ thĩinĩ wa Bibilia na ũtarĩ mũũgĩ. Ririkana Ngai atũmbĩte twĩna meciria manene na wagĩrĩru wa mĩkĩre ya maũndũ. Nĩ ũndũ wa magegania atĩ Ngai wa thĩ yothe nĩ atwĩtĩkĩrĩtie kũhũthĩra meciria maitũ tũtwarithie rũgano rwake na mbere na ũthamaki wake mbere. Nĩ tũrabatario nĩ gwĩkĩra ũira atĩ twĩ hakuhĩ o ta ũrĩa kũngĩhoteka na gũkuhĩrĩria Ngai ũyũ mũnene, na nĩguo tũmenye ũrĩa tũngĩmũrutĩra wĩra nĩ ũndũ wake no ti ũndũ witũ ithuĩ ene. Twĩyeherie ho nĩguo onekane wĩra-inĩ witũ na ambarario nĩguo. Mũthikĩrĩria arathimwo mũno nĩ Ngai ũgĩthikĩrĩria. Thayũ, thayũ, thayũ.